Mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ 110 ĩrĩa yathikũririo mũgũnda-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi ũmũthĩ nĩ ĩingĩrire thikũ ya kana, kũrĩa ũthuthuria wa mĩĩrĩ 24 ũtabanirio ũmũthĩ na gũkinyanĩria mĩĩrĩ 100 ĩrĩa ĩthuthurĩtio mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Odur. Kũringana na Odur, harĩ mĩĩrĩ ĩno 24 ĩrĩa ĩtabanirio ũthuthuria ũmũthĩ, mwĩrĩ ũmwe na ũrĩa nĩ wa mũtumia nĩ wonekanire akuire kumana na moritũ akĩheo mwana, gũkũ mĩĩrĩ ĩrĩ ya ciana ĩkĩonekana na nguraro mũtwe, gũkĩrĩkana kũrĩ na ũhotekeku nĩ kũragwo moragirwo. Of these postmortems, 3 were children and 21 were adults. 8 males and 16 females. Most of them were severely decomposed. And as per the cause of death, we found that most of them also had features of starvation, same as what we've been seeing in the past days. We found 2 who had head injuries, meaning that they had been injured, they died because of blunt trauma to the head. And then we found one lady who looked like she had delivered recently, and there were what looked like complication of delivery, which was bleeding, which you saw in the uterus. Odur nĩ augĩte bamĩrĩ 9 iria irethana na endwa ao nĩ ciĩyumĩririe na maheana ithimi iria ibataranagia harĩ ũthuthuria wa DNA. A total of 9 families showed up and the DNA was taken from them for the purpose of comparing to the missing persons. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte ũtanyĩtwo gũtirihwo rũciũ, gũkũ bamĩrĩ iria iretha andũ ao ikĩũrio gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Malindi nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ĩrĩa yaigĩtwo gũkũ mbere ya mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ makĩria Shakahola yambĩrĩirie. 11 bodies remaining. One person died in hospital after one person died in hospital, so making that 9. There's one which we did not do autopsy on, which we'll do also tomorrow, one of the which were here. Then there's one who was also brought later on from the scene. That's why the 11. So the relatives who don't have the who intend to have identify their loved one, they can come here tomorrow. Tulipokuja katika process hii tulidhania ya kwamba itajumuisha kila mtu, lakini ni kama kuna opaqueness katika swala hili, na kwetu ni kuomba ya kwamba serikali iangalie swala hili la kuwa uwazi, kwamba tuweze kupewa nafasi ya kuthibitisha na macho yetu. We cannot just hear of 100 bodies, people have died of starvation. Gũkinyĩria rĩu andũ 50 nĩo mahonoketio marĩ muoyo kuma mũgũnda-inĩ ũyũ, mũndũ ũmwe akĩhonokio ũmũthĩ, nao andũ 24 nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ikuũ ici, riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari mwena ũcio Rhoda Onyancha. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.